Ngenda hutia mukihoria ukoragwo twarite thakame ngoro. We, ikoguo wambe uthie wake mucii waku mwina githua nigetha uhote kumenya nditikamano cia micii. Hikio ni githua njagite ki. Nduka thururuki iturare riothe. Ucoki ugatigania mwiritu ucio ene bara. Mami he undu umwe ngukwira. Nie Kanyi mwenda na ngoro yakwa yothe. No nawe ungiririkana handu hau. Umenye uria baba akwendete, no umenye ndiri na itheru. Uthie wethe mama witu, mwarie maundu marathira na witikira kumuhikira. Ha? Utigituika ati hana arandunya kago na we undunye ndirangu. Ni uhikire mama witu kana kiumane. Ndenda mairitu macio umendie manjeherere oguo tu. Reke ngwire wendo uria nguonia Kanyinama ndungethethekera ta makanjitikirite nie ngoro yakwa ndaigua canjamukite gucanjamuka atiri githua ni twarugamirwo hiki waku twina mutumia wakwa wa matu hakurugamirwo hiki mwena wa maturi no mwambire mwiki application turore kana ni tukumuhe nomination na mwiki undu ucio na ihenya kagithua hiki waku wari na he undu ungi King'oe ngwenda gukwira we mwena wa matu mwambe mumenye kuria wa Mbui na Nduta mari kuria mwamatwarire nigetha tumenye uhoro uyu kana ni uguthii na mbere abotige maundu maya ma wendo witu na Kanyi nimo manjikirite ndiga na kanwa na reke nguria atiriri tondu woka guku kwa mugwanja ri ni ng'aragu iriko ya kuruta kwanyu tabotie kwambe gutukania maundu atiuga njikete na ciana ciakwa ndakwira na mugambo munene riu ningi urenda njokere undu maya wire tondu wa matukana King'oe kondu gwiciria uhoro wa ciana ciaku ri uriganirwo ni kurugamirwo hiki wakwa uria wariganirwo ni kugonga na nie undige huhie ngihoreragia ngoro githua maundu maya ma ukuona ni ma ukinya handu mathire ngoro ucio wa matu ni akundambura We, miko ni yake. Ni dadaba guthie, ni ndahurirwo thimu. No, Reke ngwire na kwanza ajira thie na thide iki na ndikere mundu. Riu ndirakijira no wakuhurira wathie kunyingi. Ni mami wahurira. Eko mam, kai njira kuria ri na igundi mumisite. Eko ndajira ndikere mundu koguo tigo tirokikena ati akwira atia. Ni ajira. Ndukijira kuria Riri kwa baba mugwanja. Eni no ndukere mundu nje ndikere mundu. Ndiramwira ndukireke thie nditha ona ndibura na nguthie njikire njoke njoe bagi na njire cucu nigetha njuke. We urathi kumwira kiindo igwa ndoni tudetwo. Mr. Gige ko ta King'oe no na no kuibora no kuiba no riu ona kweja kuri ho ni stress kangari yanyitu tondu andokera uguo sawa ndaigua matue guku wi niwe ndoka kuona mutio mwatia kugiana mutumia ucio wakwa we ni tugianite kwa ihinda no riu maundu mehagu kiagira ngwiraga atiriri gakongia ikirie njege wigitage migui tondu mutumia ni angiite mutumia ndari ndo ndakuigua wakwa nikiona ndaigua kiwa ndi muno rugari wone eta no kuja ndirahinja ni meciria kingwire atumia tiega atumia mathukire mimi na wamama hatupatani ni kama maji na mafuta ono mwe haya riu atumia maikara na gira sabasi no wakwa wikarire curu wi muhiu ate curu akakiria gakiyogaga uji agicoka agikurehera ukinyua riu umuonaga ugatweka na niguo nanga nitahingire maitho to ni nyonaga uti undu wa kawaida uti undu wa kawaida kiretie tuikare turere ciana ndarenda no haro kengwire uri ogwika nigetha acoke gwaku njira riu uri urenda kumanisha urathie kuona mamitu nie ndigwo niguo we turathie nawe basi twike atiri we thie ukone mamu na nie thie ngone baba gutire kundu rathi ogo ni baba rathi kuona uthio kamwone kwa wira-ini thaici no wakwira atie mucii utakire kuo utaringia ku nyumba ndari kuo mami akinjira ekuwe iki na renda nie tukonie nake twarie nie ndirenda giki kia tehera uria nie na rumenye kai wa ngui
ndukae kugeria kwira mundu ona u Alafu cucu wako gini oi. kai wa ngui tamaga urimu ngire murimu uyu ngitura wodi koguo ikara atia na ndukageria kwira mundu muke nake Cucu wako igi. Ona fada ino ya ihi. Mamiona. Fada. Fada ro kanira hawe na kihiko we. No we kuhe mataro kana ni gukuhe. Ejire. Ugekira mbano. Arugamitie kiria mucene na atumia ri. Kamigucia wega umuhurage guku. Wa matu. Eni. Wa mugothe mwene kura. Akithie kuingira kwa ukagucia ringi. Kamugothe no. Iyo. Gucoka gwaku kwira kwina ngoma iramubueta. Nani wa matu akwenda haro. Umwetereire gate-ini rwabico akona tung'ori. Aikarite ringi ngundi ino akona mabao. Kinjetiri. Riu wamuguthira kaco gaka rwariungu roga ukahutania na ini. Cirika one kie ciracemaniria kuu thiini. Kana mwitorori orote muhure ngundi mwitoro. Etoro. Bas. Bathe uranunga huta. Ngokira njino mundu. Ngwethere kindu ngiria. Riu ri no wega. No ucioreke ngwire. Ati agwitikia. We. Na mundu atigwo athanaga hoteli. Baba. Ni agwitikia muthi. Ni agwitikia. Karura nä rå ä rwaka na må taro no wako gwakwa ikai protini yakwa akaigä rä ra kä ndå na ndanjä re kairiia na å njarä tio kanjagai å nguä te ta cabaci ya må rara we nä ndacoka Baba, gũkũ nĩ gwaku rĩu ndĩrona ũrĩa gwĩconjo kwaca kiugo kĩrĩa haha ũguo nĩho ndĩrona mũndũ ũcio nĩ arahĩtie tondũ rĩu kago gå gathakara kå yani å nä guo må ronie mwä ke na nyå hoera baba wasawi må gekä ra development ingä gå kå without my consent kago amå nguä te atä a we baba nĩ kũnyua gacai nyambe ngũrehere ũnyue. kwa nä å kä rä te Okĩra thaa igĩrĩ rĩrĩ ekuo. Kanyi maendi ya shoka kanyi ono koro ende ya shoka kanyi oh yes nona nende tarada na maundu mau twari uririkane murata gwiko tukwaria ciaku kana ciaku gatutukanite na cia ciana hihi kai gukorwo ni waregirwo ni kanyi kai uturagia uru ngoro handu ha mwarie na ndirangu mutheranire tiete kuga tondu wonire mbara yakwa na ndirangu ni undu wa kanyi utindi ukira andu aitu na andu anja ngera ungigi nuona we ihuragiria maundu maingi na magi ugekira icokaini nigetha ciurio ni urimu korwo mugwanja no amenye uri urabangaga we niguo ngimenya atirĩrie kuo tondũ kwĩ hĩndĩ atakoragwo kuo rĩrĩa itarĩ kuo Baba kĩũria kĩu nĩ kĩritũ rĩu no mũririe oka. kago wenga wathomire wacoka gũkũ gĩthomo kĩrĩa gĩothe wathomete gĩgĩtoma nĩ gũikarania na nyũkwa ndirakũria nyũkwa eku Nĩ ndaririkana arathire kĩgomano kĩrĩa kĩao ira. agathiĩ kĩgomano na ndahũrĩre thimũ anjĩre nĩ arathiĩ yanguĩte ateta cabaci ya mũrara Baba reke ngũrehere cai nĩgetha ũhote kũmũhũrĩra ũkĩmũragia what ngĩkũigagĩra kabagi kau nyũmba niĩ nĩ thũrĩte gũkuo wana no akora nĩ ngwenda nĩ ndĩrenda cai waku weanga ũrĩa ũrakũra noguo thiaga na mbere na kũrita na iye wakwa atĩ njetereire nĩwe ũkũnjerĩra gaka Gakenia Junior anda tuĩke inyanya kamũgwanja gũkũrwo mũkũrũ kũngira nĩ kuga atĩa atĩ kaũndũ gothe ndĩrenda gwĩka no mũhaka ndĩmwĩre ngeragĩre thome yake ta ngoima anjĩra ĩrĩa ndĩrenda gũthĩnjwo ndũgatume haicie cumbe na cukari we gũtirĩ kĩndũ ũtambatagia na ngwĩciria we ũkwenda ũthiĩ thĩ cia nja
ucoke na mutumia kana kana kä ndigerie njaũ. haiya njaũ no We tigithia. onokorwo wendende rũcoka kanyi wakwa nĩ maũndũ magĩthegũthanĩre gũkũ kanyi maendia coka nĩkĩ wakena ũũ baba rĩ niĩ njũkĩrire kĩroko tene ndathondeka gacai kega kamata kega rĩu mahĩtia makĩrĩkũ niĩ baba nawe rĩu no makagia mũno rĩu kwaca cai ũkĩrĩ rĩndĩ ĩyo no kũnyua Uthiĩ thabarĩ ti gũkua. Ndathiĩ thabarĩ ya mĩeri ĩyo haha wanjĩrĩria kũnjĩta torera ũgĩkaga yũ ũkĩohaga itambaya ta atumia a Mother Guilty. We ndakwĩra ũũ cai nĩ nyũkwa wagĩrĩirwo nĩ kũndugĩra tiwe na tondũ nĩ akĩonire he mĩhang'o rĩ na ndiũ areheire rĩrĩ reke thiĩ kwa nyũkwa mũnini ngĩna nĩ ngoka nyũkwa gĩa na yani baba gũtirĩ hĩndĩ ũkindagĩria gũkũ gwitũ mũciĩ hĩndĩ ciothe no thabarĩ na kosa ndĩronire rĩu kosa wĩna tũmatharau tũngĩ ũronia mami witũ ndiramenya nĩ tũmatharau twakĩ ni kosa ona rĩu kosa rĩu nĩ ndigĩtwo nĩ ũhoro waku baba nĩ kĩĩ kĩũru we ona wahikia hana rĩ kana wa ngũi-rĩ kana ũrĩa ũngĩ wothe ũngĩenda kũhikia rĩ ciũria icio ũrĩa anjũria nĩ ũkeyũria na wĩcokerie sawa Ita thiĩ ũnjigĩre nyũmba